Kihandite wega thaa imwe cia hwaini na ndi haha ngoroge gutaburukiria maria andiki aitu a mohoro matinda makihariria na ota mutugo twambagiriria na maria mahanikite no kwa ndagika ino nyambe ngumenyithia ati nie njitagwo Mwaura wa Ndungu na kemutauri na njira ciiko ni wagaki wa muthoni no mbere yo igitombe twamukire matemo. Maria tukuharireirie mohoro Matuuraini. Not only go home but be held responsible for trying to drive this country backwards. Munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli kuregana na riboti cia kweherio kwa maafitha ugitiri a mucirithania Lawrence Mugambi thutha wa mucirithania uyu gutwira Masengeli kiho kia mieri 6 njera ni kuagarara watho wa igoti. Political goodwill, contrary to what my brother Hassan has said, my submission is lacking. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka gwikirira nganja wirutiri wa thirikari hari guteithiria guthondekwo gwa kamiti njeru ya ithurano na mihaka IEBC. Mbere miji naita miaka 8 grade 2. Derivi ni maili sako pichi miaka 4. Na ciana ithatu gukwira mutino-ini wa mwaki mwena wa mukuru kwa Njenga utuku wa ira thutha wa nyumba yao kumuda mwaki uria kurerikana uracungiririo ni ngucanio cia kimuci gatagati ka muthuri na mutumia. Kunyita ugeni murori wa Kameme TV na gwiraga ni gitio kinene gwitikira kunyitanira na nireke tutwarane hamwe. Munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli nereganite na riboti cia kwehererio kwa maafitha a ugitiri a mucirithania Lawrence Mugambi thutha wa mucirithania uyu gutwira Masengeli kihokia mieri 6 njera-ini ni undu wa kuagarara watho wa igoti. Masengeli augite maafitha aya ni gucenjanio maracenjanirio na gitauria uri mutaratara wa maafitha a borithi aria magitagira andu a ngathi ya iguru guku bururi-ini o kahinda-ini o kau ruhonge rwa guthurima mirutire ya wira ya borithi IPOA ni rwambikite uthuthuria wa ndeto ino na agikorwo watho ni wagararirwo makinya ma kiwatho ni megutacukio. Mwandiki witu Njoroge wa Kimani ena mage na maigi. Riri ndereti ya kweherio kwa arangĩri arĩa mararangagĩra mucirithania Lawrence Mugambi uria wĩrĩga gũtuĩra munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli kĩoho kĩa mĩeri 6 njera thutha wa kuna watho wa igoti ĩrathiĩ na mbere. Masengeli nĩ areganĩte na riboti ĩno akiuga arangĩri a Mugambi nĩ gũcenjio maracenjanirio no ti kweherio arehereirio ũgitĩri wake. In case of Honorable Justice Mugambi, the two security officers in question are general duty officers and they were therefore recalled to attend VIP protection, security training, and also were replaced by 2 VIP protection officers from the Judicial Police Unit. Masengeli nĩ ongereire kuga gũcenjio kwa maafitha aya nĩ kũraringana na mĩtaratara ya rũhonge rwa borithi rũrĩa rũgitagĩra maafitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ hamwe na andũ a bata gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ wĩigĩrĩrĩki wa rũhonge rwa borithi kũramata mĩrutĩre yao ya wĩra. Protection of VIPs is guided by the National Police Service Policy on the provision of protection of security to VIPs and other state officers. And VIPs are protected by officers drawn from specialized units. Ona kuri uguo Masengeli nĩ athiĩte na mbere gũkũmithio nĩ atongoria na ikundi itiganĩte arĩ nĩ hamwe na kĩama kĩa acirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Judges Association kĩrĩa kiugĩte Mugambi aragagio nĩ ũndũ wa gũthingata gatiba ya bũrũri. Makiaria na andĩki a mohoro marĩ kaunti-inĩ ya Kisumu acirithania aya nĩ marutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũthingata munene wa borithi cia rũhonge rwa igoti Inspector Riri eherio wabici. We see Inspector Riri as the face and instrument of this violation and the only disclosed offender, and now issue a notice that we shall take all legal measures including moving the court to declare him unfit to hold a public office. Handũ-inĩ hake mũtongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ rĩu akĩũria mũtongoria wa bũrũri William Ruto atigithie Masengeli wĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka. Ruto should actually just dismiss his fellow. Not even, I know there will be somebody waiting to take over Kanja or somebody, all right? But even before Kanja takes over, a man like this should go home. Not only go home, but be held responsible
So trying to drive this country backwards. Mĩario ya Kalonzo nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua, ũrĩa ugĩte mũnene wa borithi kwagĩra kĩene watho wa igoti nĩ kĩonania thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrathingata watho. Nĩ rĩrorĩtie ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩturwa kĩa borithi Bwana Masengeli atware anake acio athatu igoti-inĩ. Orĩtue mĩita mũgwanja akĩregaga nginya igoti rĩrakinya kũmũũba. Ĩno thirikari rĩu tuonete borithi ikirega kuba ugiteri njanji uria uratuirire mu borithi ucu. Uyu bururi uroneka utirarumirira watho na giki ni kiambiriria gia kumina bururi. Karua nĩ ongereire kuga thirikari nĩ ihotorete kunina kihoto kia muingi gutabania mirurungano ya thayu ya gutetia mwathanire muru undu uria ni mugaru na gatiba ya bururi. Mucirithania Mugambi aratuĩrĩire Masengeli kĩoho kĩa mĩeri 6 thutha wake kwagarara watho wa igoti maita mũgwanja kinya igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa mbeũ njĩthĩ atatũ marĩ arĩa merĩkanaga manyitirwo mĩgwate nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Gatho cia mwanya Njoroge wa Kimani. Tugithie na mbere, thirikari ndionanetie wendo wa kuigana hari guteithĩrĩria guthondekwo gwa kamiti njerũ ya ithurano na mihaka IEBC. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ oheanĩte mũrũgamo ũyũ na ihinda-inĩ rĩu agĩtetia kweherio gwa Koki Muli kuma kamiti-inĩ ĩrĩa yamũrĩtwo ya guthura makamishona erũ IEBC. Kimani Wango njiri arĩ na riboti ĩno. Ũteti wĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo ũndũ ũrĩa ũheirwo ũritũ mũnene ũmũthĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩkũrehete anyiti itemi matiganĩte kwarĩrĩria wĩgiĩ mawatho ma ithurano. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ekĩrĩire nganja wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũteithĩrĩria mĩhang'o ya kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ oro ũndũ ũmwe na mendekithia ma riboti ya NADCO, ona gũtuĩka spika wa bunge Moses Wetangula kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthomirwo handũ-inĩ hake nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho George Murungara yugĩte atĩ nĩ ĩtacũkĩtie makinya mega. The implementation process of the report of the committee is on course with demonstrable political will. Political goodwill, contrary to what my brother Hassan has said, my submission is lacking. As Parliament, I'm glad to note that we have already kick-started this process in line with our constitutional mandate of enacting legislation. Thought pakiro etagwo broad-based government. Maundu maingĩ nĩ megũthiĩ maiguithanĩirio. Makiria thekiro etagwo select committee ya ĩrĩa ĩgũcagũra ma commissioners. Kalonzo augĩte atĩ gũcerithĩrio gwa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya IEBC nĩ kũraima Kenya amwe ihoto cia gũkorwo na atongoria ma kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na cia kaunti, na ningĩ ĩgakorwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũrora werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge. The delay in reconstituting the IEBC denies them their legitimate representation in Parliament as well as the county assemblies. Delimitation of boundaries of constituencies in the manner stipulated in Article 89 of the Constitution is still a pending issue. No ona thengia wa mĩrũgamo ĩno ngũrani, kamĩtĩ ya PSC nĩ ĩtetetio nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩtegũkuruhania rĩtwa rĩa Koki Muli kamĩtĩ-inĩ ya kwamũra makamishina erũ a IEBC. Kalonzo akiuga atĩ PSC nĩ ĩragarara kĩhoto gĩa atumia gũkorwo magĩkuruhanio kamĩtĩ-inĩ ĩno na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Nothing stops the Speaker of the National Assembly from forwarding the names, including that of Dr. Koki, to the President, so that we can now get, because of selection panel, then we'll get on with the important matter of identifying the commissioners. However, there was a pending court case relating to the constitution of the panel, and this explains why the process is yet to commence. Disputes arising from the formation of the IEBC selection panel require to be speedily resolved to ensure that the process of establishing the new commission, which is a requisite, is concluded. Ndeto ĩgiĩ gũtigĩrĩra watho wa maiganania nĩ wathingatithio ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Kalonzo akĩruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũthing'ĩrĩria bunge ĩbunjwo ta ũrĩa mũcirithania mũnene wa tene David Maraga endekithĩtie. Some of us will go to court, to the Supreme Court, and make an application that the advisory by Chief Justice Maraga
be made declaratory. Nĩ kũgĩire na ndereti ĩgiĩ mamwe ma mendekithia ma riboti ya NADCO makĩria marĩa megiĩ kũmbwo kwa wabici ya minista mũnene hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro, atongoria makĩheana maoni megiĩ kana bũrũri nĩ ũbatiĩ gũthiĩ referendum nĩguo kũmbwo wabici ici. These are matters that they require a referendum. Whether you're going to have an office of the office of the official leader of opposition, or prime cabinet secretary becoming prime minister. The dilemma has always been, how do you go about attaining this, and especially when Kenyans out there are crying over bloated parliament. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Narĩo igongona rĩa mahoya ma kũririkana arutwo 21 arĩa makuĩrĩre mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha County-inĩ ya Nyĩrĩ rĩtanyĩtwo gũtabanio kiumia tũrorete. County Commissioner wa Nyĩrĩ Pius Mũrũgũ augĩte arutwo a KIPSEA nĩo makambĩrĩria gũcokeria mathomo thukuru-inĩ ũyũ mĩhang'o ya gũthondeka kũrĩa gwathũkangirio nĩ mwaki yarĩkĩrĩra. Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Gũkinyĩria rĩu arutwo erĩ kuma thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa magĩire na nguraro hĩndĩ ya mũtino wa mwaki nĩo maramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Kũringana na County Commissioner wa Nyĩrĩ Pius Mũrũgũ, igongona rĩa mahoya ma kũririkana ciana 21 iria ciakuire kumana na mũtino ũcio rĩtanyĩtwo gũtabanio kiumia tũrorete. We cannot be able to open the school without burying the victims. So that is why we have made it soon as possible. By next week we shall be able to conclude the burial arrangements for everybody, so that now after 1 week, the other week, we shall be able to see how the school will be reopened afresh. We, of course, with the consultation of even the parents and all the other stakeholders. Hamwe noguo Mũrũgũ augĩte mĩhang'o ya waki wa kũrĩa gwathũkangirio nĩ mwaki nĩ kwambĩrĩrio na arutwo arĩa matanyĩtwo gũikarĩra kĩgeranio gĩa KIPSEA nĩo makamba gũcokereria mathomo thukuru-inĩ ũyũ. We are expecting that by next week the bond should be released to us, so that we can be able to manage now how they will be rested at their home, and also together with the organizing with other stakeholders. The government is taking care of all the burial expenses for the victims. Hamwe noguo thirikari nĩ ĩranĩire kũnyitĩrĩra arutwo othe arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio na njĩra ya kũmagũrĩra indo iria ciahĩire. Those who are left, they lost all their personal effects, and also we have taken into consideration that today we were budgeting for all the expenses which shall be incurred. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ũthuthuria wa gũkũrana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũcio ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ nĩguo mwaki ũyũ ũratuthũkire, nĩnĩmbĩ ciaguo ikĩhobanĩria makĩria ya nyũmba 30 iria cirahĩire na gũtuĩka mũhũ. Watoto wangu, serikali nisaidie. Aikari marokire kwĩrorera hathara ya mwaki ũyũ, kĩeha na ihoru ikĩhumba mothio, amu mũtino ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie ikuũ cia ciana 3 cia nyina ũmwe iria cirahĩrĩire nyũmba. Hiyo watoto tu ndo ilikuwa too late before tuokolee. Tukapata imekuwa wasa na jua ilikuwa kwa nyumba hadi tukujua. Sasa vile zimamoto ilikuja ikazima moto, si tukaanza kupekua hizi vitu. Unajua ni Islamu ilifanya kutremuka hizi gorofa za mabati tunazijua. Sasa katika hiyo ile ya kupekua si tulikutana na mwili. Watu wamechomekea hapa nilikuwa na watu 15. Rooms ilikuwa 15 hapa. Hii gorofa ilikuwa na watu 28, rooms 28, hii ilikuwa na 26 rooms. Kĩgirĩko kĩa nyina wa ciana ici gĩtinahithĩka,
akigeria gutariria uria aramukirire riboti ya mwaki uyu na uria kwa ihinda ria mathaa matanyihiire matatu arathiururukire itura-ini riri agicaria ciana ciake. Mimi nilianza kutafuta watoto wangu, nikauliza hata majirani, mumenionea watoto? Wanasema hapana. Najaribu kwenda kwa uwanja, narudi kwa barabara, ai watoto wangu mimi siwaoni. Evelyn riu atigitwo atari na wiki matarania makimuingihira mauria gutari mundu urahotire kuhonokia ciana ciake. Msichana Michelle Ikunza ako na 16 years form 2. Bere mijinaita miaka 8 grade 2. Derivini Miles ako pichi miaka 4. I'm just a single parent. Naomba serikali inisaidie tu vile inaweza kunisaidia. Steven Chalo ni umwe wa aikari aria matanahonokia onake agitariria uria mwaki uyu urashinire nyumba yake eroreire kuona gutirari na uteithio wa kuhoria mwaki uyu. Riri nacio ngari cia kuhoria mwaki irakinyire icereirwo. Tafadhali gava yetu ya Kenya, vitu zingine kama hizi zikihappen ikuange responsibility kuwa na watu wako ready kwa kitu kama hiki happen. Juu kupoteza watoto watatu wa mama moja si kitu rahisi. Ila hali hii ni kitu wangeshughulikia mapema, kitu tungeokoa. Juu kama watu wangefika mapema hawa watoto hata wangekufa. Aikari aya ni mamenereirie honge cia thirikari ni gwikururia gwikinyia haria mutino uyu urahanikire, makiuga uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu fatie gukorwo wambiriirie magiko wa itumi ngurani ari hamwe na ngucanio ya kimuciirira thiaga na mbere thiini wa nyumba imwe ya iria ciraheire. Hizo ma gas kwanza zilikuwa mingi sana kwa ploti, zilikuwa zinalipuka. Ukienda kuingia unakutana unasikia kitu kinalipuka, inabidi unakaa kando. Hamwe na uteithio wa irio, aikari aya ni mahoete thirikari hamwe na andu a wendi mwega kumateithiriria gwaka weru nyumba ici na oho guteithiriria kuhurukia ciana 3 iria cirahirire mutino-ini uyu. Tumelala nje ngel tumekesha huku. Hakuna maybe tusaidia hadi msaada kama anaweza tuletea mablanketi, machakula, vitu kama hizo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro. Na riboti ya Ngina wa Waduro atagwo ndakorwo gigutarĩni ciana 3 cia nyina umwe iria irakorirwo igĩkĩhobanirio nĩ mwaki, na mwaki uyu oho uragicũngĩrĩria kuhia kwa nyũmba 30 thĩinĩ wa mukuru kwa Njenga. Tugakihoka thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ gũkorwo gĩkĩigĩrĩrĩka, na nĩtũgũkĩenda arĩa gwakĩgĩa na mĩtino teno ya mwaki horo wĩgiĩ gũkorwo thirikari ya kaunti gĩkĩguthũka nĩ ũndũ wa kũthima hihi ũndũ ũyũ wagagĩrio makĩria. Na nĩtũgũthiĩ na mbere na riboti ingĩ ta ũrĩa mwathĩrĩri wakwa aramenyithia, no kwa ndagĩka ĩno twambe tũikĩrie. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This September, endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. Serious. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates. Get lost in legendary love in Chinese fantasy The Legend of Shen Li, and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rebo TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Rwiboro nĩ ta ibuku taito nĩ mombi kairĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ korĩire nako. Niĩ njĩtagwo Samido na ndĩ haha kũmũnyita ũgeni kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩretwo Sherehekea na Dhahabu. Ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara o kũigithia na Dhahabu Land Limited. O ciringi 10,000 iria ũraigithia nĩ irakũhe mweke wa kũingĩra draw-inĩ ĩrĩa no wĩhotanĩre ngari, holiday, shopping voucher kana airtime.
kuma kwa Dhahabu Land Limited. Ndukahetukwo ni mweke uyu, sherehekea na dhahabu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ndacokereria mwiroreri wa Kameme TV na nigitio kinene guthie na mbere na gutora nani. Kamiti ya kuhurana ungumania bururi-ini EACC ni ikitie ngono maabitha nene eri ya ruhonge rwa ũgima wa mwiri aria mathũrimaga agendi aria maraingira guku bururi-ini kiharo-ini kia ndege kia JKIA. Maabitha aya maikitio ngono thutha wa kunyitikana na kihofa kia mbeca cia mahaki iria metagia agendi aria maraingira guku bururi-ini na gucoka kuhe agendi certificate cia njanjo ya yellow fever ona thengia wa gukorwo matathecetwo njanjo eno. Gathoni Wang'ang'a yatuharĩrĩirie riboti ĩno. Arĩ njĩra ya gũthiĩ na mbere na kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ ĩtabanirie mũngũrũrio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mahofanĩirie maabitha erĩ anene a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ marĩ na kĩhũba kĩa mbeca cia mahaki iria kũrerĩkana maramũkĩrĩte kuma kũrĩ agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kurerikana maabitha aya aria marutaga wira wa guthũrima agendi kiharo-ini kia JKIA kana ni mathecetwo njanjo ya yellow fever makoretwo magitia mahaki kuma kuri agendi aria maraingira guku bururi-ini na aria matari na certificate ya njanjo ya yellow fever, na thutha ucio kumetikiria maingire guku bururi-ini ona thengia wao kwaga gukorwo mathecetwo njanjo eno. Kuringana na mwaria wa kamĩtĩ ĩno Eric Gobi, maabitha aya aria ni Esther Mwihaki Mwangi na Dedan Kamau Ndung'u makoretwo magĩtia o mũgendi ciringi 1,500 nĩguo aheo certificate ya ngungo, ũndũ ũrĩa augĩte bũrũri-inĩ ũrorwo nĩ mabilioni ma mbeca kũhĩtũkĩra ciĩko ta ici, kuona o mũndũ abatie kũrĩha ciringi 2,500 cia njanjo ya yellow fever na gũcoka kwamũkĩra certificate ya njanjo ĩno kuma kũrĩ thirikari. Maabitha aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya EACC kũrĩ ũthuthuria makĩria wĩgiĩ gĩko gĩkĩ ũratabanio. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kĩmabũrũri WHO, njanjo ya yellow fever ĩbatie gũthecwo mũgendi o wothe ũraingĩra mabũrũri-inĩ marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa gũtherema kwa mũrimũ wa malaria kũhĩtũkĩra kũrũmwo nĩ rwagĩ. Ningĩ njanjo ĩno ĩbatie gũthecwo agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma ciana cia kwambĩrĩria mĩeri 9 guthie na iguru. Njanjo ya yellow fever ni ĩteithagĩrĩria kũgirĩrĩria gũtuthũka kwa mũrimũ wa malaria ũrĩa ũcũngagĩrĩria ikuũ. Borithi kaunti-inĩ cia Uasin Gishu na Trans Nzoia nĩ mahithũkĩtie icunguruma cia kibikibi cia makiri ma mbeca iria ikoretwo ikĩrutwo kuma kibikibi-inĩ iria ciaiywo, na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi nĩ augĩte ekinaĩ aya makoretwo makĩmũrĩka atwarithia a boda na mũno makĩria arĩa maratwara arwaru thibitarĩ-inĩ iria ĩ hakuhĩ na taũni ya Eldoret, na thutha wa kuiya bikibiki icio magacitwara nginyagia mwena wa Kiminini kũrĩa mathiaga gũciohorania, na hĩndĩ ya birigiceni ĩno ekwĩrwo na nĩ maikirio ngono magĩkuruhanio na ũici ũyũ. Riboti ĩno ĩharĩirio nĩ mwandĩki witũ Wangui wa Mũirũrĩ. Ici nĩ icunguruma cia bikibiki cia makiri ma mbeca iria ihithũkirio mwena wa Kiminini nĩ maabitha borithi a kaunti cia Uasin Gishu na Trans Nzoia. Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi augĩte ekinaĩ aya makoretwo magĩtuĩrania na atwarithia a boda na makĩria thibitarĩ-inĩ munene wa Moi Teaching and Referral Eldoret, kũrĩa maiyaga bikibiki ici magaciohorania na gũthiĩ gũciendia irĩ icunjĩ mwena wa Kiminini. Tukapata hii assortment ya hii pikipiki, tumepata pikipiki zile ziko full, sijaguzwa ni 3. Hizo ndio zile zilikuwa zimepelekwa immediately. Zingine zimekatakatwa. As you can see, spares wanakatakata na kuuza kama spares. So tuko na number plates 83 number plates ambazo ni genuine.
Mwanthi augete guikio ngono kwa mwikuirwo mwe muthenya wa ira uria urageragia kuiya fikifiki thibitari-ini munene wa Moi nikuo kurateithiriirie maabitha borithi na riboti cia uria makoretwo magitabania wikina yuyu na aramatwara nyumba-ini ithatu kuria mahithaga icunguruma ici. Kwa muda tumekuwa tukifuatia wizi wa pikipiki ambao sana sana unatendeka MTRH. Wezi ni kama wanangojea wakati mtu analeta mgonjwa, na wanajua wagonjwa wengi wanatoka area za reserve huko, tembelea huko ndani. So wakifika hapo, kiwacha pikipiki yako upeleke mgonjwa ndani kwa casualty ama kwa daktari, ukirudi hiyo pikipiki imeenda. Jana walishika mmoja wakati mtu amedrop mgonjwa, ameingia huko ndani, ameacha pikipiki. Officers wakapata mtu anataka kuchukua ile pikipiki. Borithi ni moretie muingi wa mwena uyu kuhuraga riboti mona andu marekuira mathibitari-ini amukuni kwa wici uyu wakiriirie na gutigatwarithia ingi a boda makinyaririka. Maya mokite mieri iri tu thutha wa borithi kuhithukia fikifiki 59 iria ciahithitwo mwena wa Subaru Estate ciyitwo kuma kaunti-ini itiganite. Borithi magikuira ekina yaya mendagia icunguruma ciothe otiga engine. Tulikamata pikipiki 59 sikiwa complete, ambazo hizo kesi ziko kotini zina proceed. Tulipeleka watu kotini na kesi inaendelea. So it's a big na radio ka muciitaga fikifiki kana kifikifi no ne mukajira muthenya wa rucio na tugithie na mbere. Ministry ya wonjoria na iganda ni iranire wirutiri wayo hari gutigirira iganda ni ciatherema guku bururi-ini na niguo kuguciriria aigithia aingi. Mwandiki mukaru ministry-ini no Abubakar Hassan Abubakar augite thirikari ya Kenya Kwanza ni yarire mawatho na mitaratara maria meguteithiriria hari kugacirithia iganda ici na kuguciriria wonjoria. Now we have also started a new regulation that special economic zone to be formed or to be given license. There are measures which the government has come up with, very strong measures, which now enables people now to meet the thresholds that enable you to operate, like finance, which is a very key issue. You have to prove that you have the finance to operate a special economic zone before you are given a license. The State Department vision is to make Kenya a premier investment destination for investment in Africa. Our focus, therefore, is on creating world-class infrastructure coupled with investor-friendly policies to improve on the relationship with investors and increase the efficiency of investment in the special economic zones. Our role does not end with establishment of zones, but extends to ensuring that businesses thrive within them. From the authority, there are currently 38 licensed players in the special economic zone. And so from this, having all of them would be fantastic. And as the PS had mentioned, which is also part of the thinking around forming this association, bringing together the private sector and the public sector in terms of public special economic zones and private special economic zones together, that would be Mwiroreri jitikiria tukinye hau ithaa-ini riri magi na maingi gathoni wa ng'ang'ania gukorwo haha thiini wa mutaburuko wa mohoro. Nie jitagwo Mwaura wa Ndung'u nake mwathiri na njira cio kwetagwo Wagaki wa Muthoni. Nitwirigane. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nyitanagira nani DJ Kariz.